Ndurumeni ciothe ikuroretwo igoti-ini ritugiru kuria uge wa mwisho wa kururumura weru kana gukindira kugwa kwa mutaratara wa BBI uria wahagurirwo ni igoti rinene na igoti ria gucokia cira riko uma. Metha-ini ya majaji mugwanja a igoti riri kuma maundu mugwanja maria moma na ũritũ mũnene na nimo majaji aya megubatie kung'ethanira namo na macoke maheane itua riao ria mwisho. It's not lost to this court that we are being called upon to provide an impartial and authoritative determination which will guide and act as an interpretive compass to the courts below, to the state agencies, and to all the persons with respect to the questions before them. Kiuria-ini kia mbere gia kana kuri na mawatho makinyaniru ma kugiria ucenjia wa icunjĩ imwe cia gatiba na mutaratara wa gukinyaniria undu uyu, majaji atano gatagati ka mugwanja nio maugire undu uyu ndubatie kuhuthika guku bururi-ini, na haha maheana murugamo ngurani na uria waheanitwo ni majaji a gucokia cira riko. Constitution is always speaking to the present and the future generations. Kiuria gia kana, president niabatii gutongoria mihango ya gwikira mugaruruku gatiba kuhitukira njira ya muingi. Mucirithania Njoki Ndung'u na Isaac Lenaola nimonekire kuheana murugamo ngurani na acio angi guku magitetera president na njira nene. The initiative is primarily about numbers that the promoter must attain and not about who the promoter is or who the person who brings the amendment is. President has parliamentary muscle. He can then invoke Article 256 and initiate amendments through Parliament. Na kana mutaratara wa BBI ni wafatie kuhutia ciĩgie ugai wa icigo cia ubunge, majaji aya nimonekire kuiguithaniria na mugambo umwe ati undu uyu ni mugaru na watho. Those who wish to create new constituencies follow the process under 89. Do not ignore IEBC. Don't ignore the people. Ohona mutu omwe ni maiguithanirie ati mutongoria wa bururi ni mugitire kiwatho na uguo ndabatie kuhingũrĩrwo thitango ta mundu kiumbe ari gĩtĩ-inĩ. Unity of the president is unlike that of the other state actors. Itua-inĩ rĩao majaji aya no mahotire gutheria kana kamĩtĩ ya IEBC nĩo mbĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire magĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũngania wa thaĩri kuma kũrĩ mũingĩ cia gũtindĩka BBI, gũkĩririkanwo atĩ hĩndĩ ĩyo kamĩtĩ ĩno yarĩ na makamishna atatũ tu. Thutha wa maya mothe, mũcirithania mũnene Martha Koome nĩanĩrĩire mutaratara wothe wa BBI warĩ mugaru na watho, ũndũ ũrĩa wonekire gũthigitha arĩa marahocetie mwĩhoko wa igoti-inĩ rĩrĩ gũcokia rege na gũcokereria mutaratara wa BBI. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.